Wa
tunalikuabudu, tunalishujudu jina lako. Tunasema ni asante mfalme wa wafalme. Hakuna aliye kama wewe Jehova. Wewe pekee wastahili asubuhi ya leo. Pokea sifa na utukufu, ni kwa sababu zote ni zako. Katika jina la Yesu tumeomba, pia tumeshukuru. Amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani agocwo. Amen, amen. Geithio rĩa mũriganĩtio mwĩre karibu thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Hallelujah. Amen, amen, amen. Tũkũgoca Ngai rũcinĩ rwa mũthĩ, tũkĩmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mweri ũngĩ wa 11, mweri wa gũcokia ngatho. Tũmwĩre nĩ agĩrĩire nĩ tondũ nĩkĩo twĩho rũcinĩ rwa mũthĩ. Hallelujah. Rekei tũhũre hĩ citũ. Neke
waku nĩ wega nĩ ũndũ wa ũtugi waku. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrauga nĩ ũtũiganĩte Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrauga wĩhokeku waku nĩ ũtũiganĩte Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrauga wendo waku nĩ ũtũiganĩte Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ we watũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ tũrauga nĩ ũtũiganĩte Jehova Ngai. Tũtirĩ na ũngĩ tiga we wiki Mwathani. Tũtirĩ na ũngĩ ũrathamaka tiga we wiki Jehova Ngai. Nĩkĩo twatangatha rũcinĩ rwa ũmũthĩ twauga atĩ we wiki nĩ wĩiganĩte mĩtũrĩre itũ Mwathani. Atĩ we wiki nĩ wĩiganĩte ngoro citũ Mwathani. Atĩ we wiki nĩ wĩiganĩte bamĩrĩ citũ Mwathani. Atĩ we wiki Mwathani nĩ wĩiganĩte thĩinĩ wa kanitha waku Jehova Ngai. Tũngiuga atĩa tiga tũkũgoce na tũgũtĩe. Tũngiuga atĩa tiga tũkwambararia na tũkũregere mĩtũrĩre itũ Mwathani. Unastahili kuabudiwa asubuhi ya leo. Unastahili kuinuliwa asubuhi ya leo Mfalme. Ni wewe Mfalme. We no wewe iganĩte mĩtũrĩre itũ Mwathani. We no wewe iganĩte thĩinĩ wa kanitha waku Mwathani. We no wewe iganĩte thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani. Gũtirĩ na kĩngĩ gĩa gũcũthĩrĩria Mwathani. Gũtirĩ na ũngĩ wa kũroria maitho kũrĩ we Mwathani tiga we wiki Jehova Ngai. Nĩkĩo twatangatha twauga nĩ ũtũiganĩte Mwathani. Nĩkĩo twatangatha twauga nĩ wĩiganĩte Jehova Ngai. Wastahili kuabudiwa Mfalme. Wastahili kuinuliwa milele Mfalme. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wagĩrĩire gũtũgĩrio Mwathani. Ona kũngĩhana o ũrĩa kũhana Mwathani. Ona kũngĩikara ũrĩa gũgũikara Mwathani. We nĩ wĩiganĩte mĩtũrĩre itũ Mwathani. We nowe wiki tũracũthĩrĩria Jehova Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amũkĩra gĩtĩo gĩothe Jehova Ngai. Ona tũgĩthiĩ na mbere na ibada ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jehova Ngai kirĩrĩria gũtũrathima Mwathani. Kirĩrĩria gũtwarana hamwe na ithuĩ Jehova Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mũrathimo mũgĩikara thĩ. Welcome Chaplain Mary. Na nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Rũcinĩ rwega nĩ ngenete tondũ Mwathani nĩ anjikĩte wega na akanjikaria wega-inĩ wake. Na wiki ĩrarĩ njega. Ndakena nĩ kũmuona. Mwathani amũmenyereire. Mwathani agocwo. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda wa Skyline oke haha ũtũgeithie tũcoke tũthiĩ na mbere. Tũkũhe o ndagĩka cigana ũna nini ũke ũtũgeithie na Mwathani nĩ egũkũrathima. Na inyuĩ nĩ ndĩrehoka Mwathani nĩ amũhete wiki njega na bamĩrĩ yanyu na akamũrathima na akamũiyũrĩrĩria na irathimo ciake. Tũhũrĩre wa Skyline rũhĩa gĩũka. Mwathani agocwo. Ũrĩa ndanoiga ũndũ. You did not say anything. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo rĩngĩ. Coincidence. Ndiuma na hinya mwega wa kũhota kũrũgama. Bwana asifiwe. No tondũ Ngai nĩ Ngai na ndĩkĩrĩ ũtũũro-inĩ ũyũ tatũragwo mũno rĩ. Ingiuga atĩa? Mũngiuga atĩa inyuĩ? Ha?
Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe akoragwo e mwega. Niĩ ndĩ mwega na ngũcokia ngatho nĩ rũciinĩ rũrũ rwega, tondũ nĩ rũciinĩ rwa kĩrathimo. Na nĩ rũciinĩ rwega tondũ nĩ tũkĩrire na tuoka. Si ndio? Kwĩragwo atĩrĩrĩ, gũkĩra na kumagara nĩ cia Jehova. Nakuo gũkoma rĩrĩa wĩ toro nĩguo nake Ngai akoragwo agĩgũthathaia. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ toro nĩguo Ngai akoragwo agĩkũrathima pastor. Tondũ hĩndĩ ĩyo ndũrĩ ũndũ ũreciria na ona ndũkĩrĩ na ũndũ ũngĩ no ũkĩhurũke na nĩ wega. Nĩkĩo twathondekeirwo mũthenya na ũtukũ. Nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ umaga mũndũ na thutha Ngai atoĩ. Na njoke ndĩmwĩre ũũ, tigai gũtangĩka ngoro, na kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga ũguo, tiga gũtangĩka ngoro tondũ nĩ wĩhokete Ngai. Si ndio? Tigai gũteng'era kana ngoro cianyu kũnoga nĩ kũria mwaka nĩ wathira, na ũrĩa ndĩendete gwĩka mwaka ũyũ ndineka. Ona Rigathĩ ecirĩtie nĩ ekũrĩkia mĩaka 5 ya DP. Ndanarĩkia. Rĩu na inyuĩ ndĩenda ndĩmũmĩrĩrie atĩrĩrĩ, tigai gũteng'erio nĩ ngoro, na tigai kũiguaga ta mũhinyĩrĩrĩkĩire, tondũ Ngai eho. Na bado Ngai nĩ egũthiĩ amũrathimĩte na amwĩkĩte wega. Na ndĩmwĩre ũũ, andũ arĩa anyinyi a mĩaka 30-40, ndĩmwĩre ũũ, gũtirĩ ũndũ mwega ta gweterera. Mĩaka 30-40 hau, tondũ nĩho andũ mateng'eraga mũno. Na nĩho nao aciari nao makoragwo magĩteng'erania na twana twao. Ndĩmwĩre gũtirĩ ũndũ mwega ta gweterera. Ingine naye, gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia. Ndũgecirie we wĩ mwega mũno. Tũhĩtagia, tũgĩciria na tũkĩona na maitho maya. Na tũtũragio nĩ kũhera mehia. Mũraigua ũrĩa ndĩroiga? Mũgĩe na ũhoro ũcio wa kũhera na mũgĩe na kwendana, tondũ mũngĩaga kwendana mũngĩtũra Amerika ĩno na thĩna mũingĩ mũno. Njoke njuge wa kũrĩkia, tondũ niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ pastor, Mũgĩkũyũ ndathamagia rũĩ mũkaro. Nĩ mwaigua? Mũgĩkũyũ ona ithuĩ twĩ gũkũ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũthamia rũĩ mũkaro, tondũ ona warũthamia no rũgũcoka harĩa Ngai arũbangĩire rũgere. Ndoiga ũguo nĩkĩ? Tondũ nĩ tũroywo nĩ
nĩ ihuhũkanio iria ikuo rĩu. Nĩ tũrathiĩ na ihuhũkanio icio. Nimesema kwa nini? Ate ciana cianyu musimenyithie wega. Where do you come from? Ona kũngĩtuĩka gĩtindo kĩa mwana ũcio nĩkĩo kĩnene gũkĩra wĩnakĩo we, mũmonie kũrĩa moimĩte. Na mweka ũguo, Ngai nĩegũtũramũrathimĩire bũrũri ũyũ wa ũgeni, na maciaro manyu nĩekũmũrathima. Mwathani agocwo. Sioni kama nina mambo ingine, lakini nimesema moja au mbili itawasaidia. Asante. Thank you. Waskaire nĩ gũtũririkania atĩ tũikarage hĩndĩ ciothe tũkĩriraga, na noguo twaririkanaga mũthenya wa Sunday. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia twĩhenetie na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, na tũkĩririkanagio ũhoro wa gũikara tũkĩriraga na tũgĩtheragia nĩguo tũgĩe na ngoro njega, ngoro yendete Mwathani na ngoro theru, nĩ tondũ Mwathani akenagio nĩ ngoro theru. Wiki ĩno ndĩrakoretwo ngĩririkana hĩndĩ ya men's conference nĩ twahunjĩirio nĩ Mrs. Wanderi ũhoro wa kũhũrwo mũcamio nĩ Ngai, kana yani kũheo gwĩtagwo atĩa discipline. Thank you Apostle. Kũheo discipline nĩ Ngai, na rĩmwe Mwathani nĩ atũhũraga karũcamio, agakũhũra na njĩra o ĩrĩa angĩona nĩyo yagĩrĩire, ona wakorwo ndũrathiĩ na njĩra ĩrĩa njega. Na ningĩ nĩ atũtũmagĩra ndũmĩrĩri yake, agatuonia atĩ nĩ tũrĩte njĩra na ũũ nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũikarĩte. Na last week ndĩraririkanaga rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũini ũmwe oigaga atĩ ona ngĩoya rũcamio anjamũre njigue ruo, ndingĩenda kũigua no tũraihanĩrĩrie, ndamenya kũrĩa ndutire rũkũngũ-inĩ, iherithia rĩake ti rĩa kũraga no nĩ rĩa gwaka, iherithia rĩake ti rĩa kũraga no nĩ rĩa gwaka, ũyũ nĩwe kwenda ona rĩna irema moko na magũrũ, cindirikanagie thogoro rĩa ndoimire, ũyũ nĩwe kwenda ona rĩna irema moko na magũrũ, cindirikanagie thogoro rĩa ndoimire. Koguo iherithia rĩa Ngai no ta rĩa mũciari, ona mataro make, ona mũhunjia arũgama haha, tiga kuga nĩ gũtemwo gũtemagwo, ona tiga kuga ĩyo ndũmĩrĩri njiguire tarĩ ya ng'ania nĩ tondũ wa ũrĩa muonaga agĩthiĩ. Oya ndũmĩrĩri ĩyo, oya kiugo kĩu, we wĩthuthurie ngoro yaku, ũmenye ũrĩa ngoro yaku ĩtanĩtio na Mwathani, kana wĩthuthurie ũrore kana we nĩ ũragera njĩra iria cia ũthingu na cia gũkenia Ngai. Mwathani agocwo. No ngĩ wĩna ũira? Hena ndagĩka. He mũndũ wĩna ũira? Okay. Mwathani agocwo. Mũthenya wa Sunday hĩndĩ ĩrĩa twaririkanagia ũhoro wa tweririkanagia ũhoro wa kũiga matawa maitũ me makanu, he rwĩmbo twa Apostle atũinagĩra na ngwĩciria no tũrĩkĩine rũrĩa rwĩragwo matawa angĩkorwo hatikĩrĩ mũndũ wĩna ũira. Na tũririkane thĩinĩ wa Mathayo 25 verse 1, airĩtu arĩa 10
aria atano mari ogi na aria atano mari ki ogi na kigu koguo ithuĩ tutuĩke acio ogi akũigaga matawa maitũ ta ũrĩa twarutirwo nĩ apostle atĩ tũigage matawa maitũ nĩguo tuonagie ũtheri nĩguo ona tũgĩkĩra nguo cia ũhonokio ũrĩa tũraria tũnua twitũ meciria maitũ ũrĩa tũraria tũkahanaga ta mũndũ ũrehumbĩra kũndũ kwĩna ũtheri nĩguo ona ũkiuma na hau nja ũkonekanaga wĩ mũndũ wĩhumbĩte wega naguo thĩ itũ ya kĩroho na mũtũrĩre witũ wa kĩroho tũikarage na matawa me makanu nĩguo na rĩrĩa waima na hau nja ti therũ andũ makoiga ũyũ nĩ mũkristiano kana ũyũ ũguo oigaga nĩ mũhonoku mwathani agocwo rĩu tũkũrũgama na igũrũ nĩguo tũine rwĩmbo rũu matawa tũcoke tũgĩthiĩ na mbere kei tũrũgame na igũrũ nĩ tũgwĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu tũkugĩte tuona kahinda nĩ tũkũrũina tũtirũĩ gũtwarithania wega no nĩ tũgũtongorio nĩ ũcio gũkorwo hau ngure twĩkĩrĩre rwĩmbo na ũrĩa ũĩ akĩine o wega ke tũhũre rũhĩ wega ona twaremwo nĩ ciugo nĩ tũkũhota kũhũra hĩ Yai matawa manyu tondũ nduma nĩ gũka nduma nene kũndũ guothe matawa nĩ magwatio Yai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio nyingĩ rĩu maikaire makomete ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ no egũcoka gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio tũtikahĩtithio gwati mangĩũka nagatũrekereria gwatiai matawa manyu rĩna wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio tũtikahĩtithio mangĩũka ndagatũrekereria gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio kũgĩa na nganja gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio nduma nĩ gũka asanti sana twerwo nduma nene nĩ ĩreka atĩa nĩroka kwoguo o mũndũ agwatie tawa wake wa ngoro na amenye ũrĩa metainwo na mwathani wake twĩna ndagĩka cigana ũna hena mũndũ wĩna ũira njũrie rĩngĩ kana rwĩmbo angĩtũinĩra gũtirĩ ũmũthĩ mwathani agocwo njoki nĩoka Amen. Nĩngũina. Hĩndĩ ĩmwe tene kwarĩ mũthamaki ũrĩa wathamakaga Babuloni nĩwe watahithirie Isiraeli matũũre mengombo bũrũri ũcio ũmanagĩrĩriai rũgendo-inĩ endanagai mũrĩ werũ-inĩ
mungikona mundu kamwamurania mukagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo hĩndĩ ĩmwe Isiraeli me werũ-inĩ gũkĩgĩa ng'aragu ya mũthemba na ndĩarĩ ya nguo kana ya irio yarĩ o ng'aragu ĩrĩa yandũire ngũmwĩra ũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ endanagai mũrĩ werũ-inĩ mũngĩkona mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo ona ithuĩ rĩrĩa tũrĩ rũgendo-inĩ kwanagĩa andũ manarehe ng'aragu magatũmoririkane Misiri kwa ngoma kũrũaga gũtuĩka ũguo thĩiniĩ witũ ũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ endanagai mũrĩ werũ-inĩ mũngĩkona mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Amen. Asante sana Njoki. Tũkũria ũrĩa ũratũtongoria kuoya mũhothi gaka nĩ kahinda kega. Nĩ ihinda rĩega rĩa kuoya mũhothi na Mwathani nĩ ekũmũrathima. Cokia ngatho Mwathani mwene hinya wothe we mwembu wa igũrũ na thĩ twagucokeria ngatho nĩ ciumĩte mĩhuko-inĩ itũ Mwathani cirathime na ũririkane mĩhuko ĩrĩa ciauma kũrĩ Jesũ Kristo. Amen. Asante sana Baba Faith nĩ ũndũ wa gũtũtongoria ikinya rĩu. Tũkũrũgama na igũrũ nĩguo twamũkĩre apostle nĩguo atũtwarithie hau hangĩ. Ngai tũmũhũrĩre rũhĩa gĩũka. Hallelujah. Thank you chaplain. Ngai twakũrathime na agwĩke wega. Ketũcokie ngatho. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ti itherũ andũ arĩa athingu na ahoreri marĩ ngoro njega ciyũire tha. We nĩwe ũtwĩtĩte tũtuĩke andũ athingu na atheru. We nĩwe ũtwĩtĩte nĩgetha Ngai tũkarĩkĩrĩria wega. Ũrogocwo na ũroneneha Mwathani nĩ tondũ wa ũtonga na riri wa ũtugi waku igũrũ ritũ. Ũrogocwo mũthenya wa ũmũthĩ tũtongorie na njĩra ciaku Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtũhana gwĩtĩkia. Amen. Amen. No tũikare thĩ. Mwathani twagocwo. Bwana asifiwe. Ni ndiretĩkia ndĩmũkoretwo na wiki njega na Ngai witũ nĩathiĩte na mbere na kũmwĩkĩra hinya. Amen.
ona mithingi ya thĩ ĩngĩinaina. Amen. Ona mithingi ya thĩ ĩngĩinaina, arĩa athingu moragĩra harĩ Jehova. Amen. He mũndũ ndĩrakorire handũ aranjĩra sasa wameondoa Gachagua. Ndamũkora ena kĩeha mũno, anjĩra huyo ni mtu wangu. Mwĩra we wĩkĩre hinya nĩ tondũ Jesu arĩ o gĩtĩ-inĩ. Amen. Na kũrĩ angĩ maramakio nĩ wiki ĩno nĩ ithurano iria cirĩ kuo gũkũ, no maandĩko marauga thĩinĩ wa Psalms 11, if the foundations are shaken, where will the righteous run? What will the righteous do? No nĩ tũĩ atĩ rĩĩtwa rĩa Jehova nĩ mũthiriko mũrũmu harĩa arĩa atheru moragĩra na makahonoka. Amen. Mwĩhoko witũ ndũrĩ thĩinĩ wa atongoria gũkũ thĩ. Ithuĩ mwĩhoko witũ ũrĩ thĩinĩ wa ũrĩa ũtacenjagia, ũrĩa we ira ũmũthĩ nginya tene na tene. Amen. Ũmũthĩ ngwenda twaranĩrie ũhoro wa the joy before us. The joy before us. Ahibirania 12, Ahibirania 12, mũhari wa mbere na wa kerĩ. Ahibirania 12, mũhari wa mbere na wa igĩrĩ. Hebrews 12, verse 1 and 2. Maũndũ macio mario nĩ Chaplain Mary nĩ Ngai arenda confirm na gwĩkĩra hinya mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa gwĩtĩkĩra discipline na ũhoro wa gwĩtĩkĩra mũcamio nĩgetha tũrĩkĩrĩrie wega. Maandĩko maroiga hakĩrĩ ũguo rĩ, kuona atĩ nĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ aira aingĩ ũũ mahana ta itu rĩnene, ona ithuĩ nĩ twĩaũre kĩrĩa gĩothe gĩtũritũhĩire, ona wĩhia ũrĩa ũtũrigicaga mũno, tũgĩteng'ere kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa tũigĩirwo mbere itũ tũkirĩrĩirie. Na koguo tũracũthĩrĩria arĩa mathiĩte mbere witũ na tũkaigua ona ithuĩ no tũkwenda gũteng'era na tũrĩkie wega. Agakiuga hakĩrĩ ũguo rĩ, reke twĩaũre indo iria itũritũhagĩra na twĩaũre wĩhia kana mehia marĩa matũrigicaga mũno. Hau aroiga mehia marĩa matũrigicaga mũno rĩ, gĩthũngũ kĩroiga that so easily ensnares us. Ũrĩa wĩna Bible icio ingĩ, Message version iroiga the parasitic sins, nĩ mehia makoragwo ta parasite. The parasitic sin ĩrĩa yũka ĩkenyitĩrĩra ĩgakorwo no kũgucia thakame, na ĩgacoka ĩkoiga, gĩthweri kĩroiga dhambi inayotung'ang'ania. Maũndũ macio merĩ no nyende mũmaige meciria-inĩ maku. Number 1, it is the parasitic sin. Parasitic sin, na gĩthweri kĩroiga dhambi inayotung'ang'ania. O kĩroko nĩ kũrĩ mehia makoragwo makĩng'ang'ana nĩgetha we ũmarũmĩrĩre. Dhambi inayotung'ang'ania tuiweke chini. Na verse 2 ĩkoiga o tũcũthĩrĩirie Jesu, we ũrĩa wĩ mwambĩrĩria na mũhingia wa wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie, werĩ nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa aigĩirwo mbere nĩ akirĩrĩirie ũhoro wa kwambwo mũtharaba-inĩ atekũũria gũconorwo, na rĩu nĩ aikaire thĩ mwena wa ũrĩo wa gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai. Amen. And so gwenda kwaria first of all ũhoro wa the parasitic sin. The parasitic sin ĩrĩa ĩkoragwo
ĩgĩtũng'ang'anĩra. My mom, ndika nĩ aritaire, arĩ veterinary officer. Na rĩu o Wednesday ng'ombe nĩ ciahũragĩrĩrio irorete mũnanda. Waririkana hau, o wa gatatũ ndiĩ kwanyu kwa mũthenya wa mũnanda warĩ ũrĩkũ, no kũrĩ mũthenya ng'ombe ciahũragĩrĩrio irorete mũnanda. Ng'ombe icio ti ũndũ mũnene ciĩkĩte, but in the business of the day, thĩinĩ wa kũrĩithio na kũrĩa-rĩ, cigakorwo nĩ ciĩgwatĩire indo ciĩtagwo ngũha. Amen. O ikĩhetũkĩra thara-inĩ na ikĩhetũkĩra bushes-inĩ-rĩ, they would get ticks. Na ngũha ĩmwe ndĩngĩũraga ng'ombe, ngũha igĩrĩ itingĩũraga ng'ombe, maybe ona ngũha 100 itingĩũraga ng'ombe, no ciarekererio ciathiaga igathiĩ ikucĩtie thakame ya ng'ombe nginya ng'ombe ĩyo ĩgatuĩka nĩ yahiũkia iria. Kana ngũha icio igakorwo they are hosts of diseases. Amen. Na koguo rĩrĩa tũrerwo nĩ chaplain Mary atĩ tũikare tũgĩtheragia, ũrerwo nĩ wega o nawe ũgakoragwo nĩ he handũ ũrathiĩ mũnanda nĩgetha ngũha ciũke ciumĩte. Warakara atĩ nĩ wetwo ng'ombe, kende kiuge ũhoro wa ciĩtagwo kĩ mĩnyoo, ciana ciaheagwo kĩ dewormer, ona ũkũhe mũndũ wanjĩrĩte nĩ arenda dewormer. He handũ ciana ciathiaga ikaheo tũ tablet. Ti mwana ũkuoya ũikie na kũu nja atĩ we ũrutire ici na kũ. Mwana ũyũ nĩ mwana mwega, but there will be a time that the child arete indo cikagĩa na kũu nda. Amwe ũkona nda nĩ nenehire mũno, ũkona mwana ũyũ no ngima ararĩa na gũtirĩ kũndũ ĩramũteithia, ũkona mwana ũyũ arĩaga na gũtirĩ kĩndũ ongagĩrĩra. Tweragwo atĩ mũndũ ũcio ona ndangĩiyũria nyama mũkuha, nĩ tondũ ti atĩ nĩ kũrĩa atararĩa, nĩ ararĩa, no thĩinĩ wake there is a parasite. There is a parasitic sin. Na kũrĩ andũ ngoro ciao ihomete nĩ tondũ thĩinĩ wao nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtonyete, na ti ũũru, but there is parasitic sin irabatara gũtherio nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Atĩ ũyũ nĩguo wĩhia ũrĩa ũkoragwo ũgĩtũhĩngĩca tũtigateng'ere ihenya wega. Arĩa manakũria ngũkũ nĩwe kwĩthuya ciokaga ikenyitĩrĩra gĩtagwo kĩ gĩthũkũ ikenyitĩrĩra hau na ikarĩa ngũkũ nginya kĩrĩa gĩcamba gĩgakorwo kĩrĩtwo gĩkambĩrĩria gũthũka, na imwe ikarĩa nginya igatuĩka blind. Kwĩ maũndũ ũngĩ neglect ũmũthĩ, kũrĩ maũndũ tuonaga ĩyo no ngũha ĩmwe, ĩyo-rĩ ĩyo no ng'ombe nĩ ĩgũthiĩ na mbere nayo, no ndũramenya in the future ngũha ĩyo it will be a host of a disease. Mũrũ na mũrũ ithe witũ no ũrakare ũmũthĩ na wone ona nĩ wahota kũhoya, ona nĩ ũkũpush through ona ũtekũforgive mũndũ, uge ũcio-rĩ, ũcio ndanangiria kũhoya, ũcio ndanangiria gũthiĩ kanitha, tondũ no kehia kamwe. No tũrerwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, rĩrĩa twathoma kiugo kĩa Ngai-rĩ, twambĩrĩrie kũdeal na maũndũ marĩa maratũ slow down, sababu kuna mambo ambayo yanafanya tusikimbie tunavyostahili. Amen. Nokorwo ndũkũnotice iria nĩ rĩathira ũmũthĩ, nokorwo ndũkũnotice iria nĩ rĩanyiha next week, but waga gũthiĩ mũnanda, waga gũtwara ngoro yaku mũnanda, waga gũikara thĩ na kiugo kĩa Ngai nĩgetha gĩgũthambie, mũthenya ũmwe no ũgakora ngũha icio. Ndĩrageria kũririkana mĩrimũ ĩrĩa yarehagwo nĩ ngũha, ndiraririkana.
Waririkana agriculture. East Coast kana West Coast. East Coast fever. Iyo yale East Coast fever. Na nĩngũhe mwe ya mũndũ agire kũdiu nayo. Nĩngũhe mwe waroririo kiuga ĩno rĩ tigana nayo ona tũnyoni twarũmagĩrĩra ng'ombe. No tumenya tumwe twetagwo tũmĩkũrino. Tũkaga icio nĩ cirĩrĩaga o kahora. Harĩ handũ wagĩrĩirwo kwambĩrĩria kũdiu na maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa ngoro na tũrerwo ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũdiu namo. Ũkaigua kaũiru gakũhiũka ũguo. No ndũrona tarĩ kaũndũ kanene. No mũndũ wona ũguo wamũiguĩra ũiru nĩ tondũ wa nguo ĩrĩa ekĩrĩte kana mwana wake ndoiguire nĩ athiĩ college kana ũraiguire nĩ arakire kĩnyũmba kĩnene ukagĩa na kaũiru no gatina kũgirio thiĩ na mbere. No ũrĩa geka rĩ eventually waga kũdiu na tũndũ tũu tũnini they will put you down. Na maandĩko maroiga atĩ mehia marĩa matũrigicaga so easily. No rĩu maya rĩ tũtingĩmamenya tondũ tũtimonaga. Macio mahanĩkaga na kũu thĩinĩ. Maya ngũha gũtirĩ ng'ombe ĩroraga ĩkona ĩno ng'ombe nĩ hoi mũno ĩno ndikũrũgĩrĩra. Wona ciathiĩ gĩthaka o ng'ombe ĩrĩa kuma kũu ĩkuma na ngũha. Na maandĩko maroiga atĩ ndamũtũma thĩinĩ wa thĩ. Although mũtirĩ a thĩ ndamũtũmaga thĩinĩ wa thĩ. In the usual business of the day ũkũingĩra woma atĩ mũndũ akũrakarie. Na no korwo na tiwe warakara mũndũ akuĩte ngũha cia marakara ĩmwe gakũrũgĩrĩra. Reke tũkĩhũthĩre pete cia gũkũ. Iroboto. Fleas. Ũrĩa wanakorwo na ngui cia gũkũ. I don't know. No korwo your pet ĩikaraga nyũmba ndĩrĩ yoima. But somehow the fleas find it. These parasites, they will find you. Tondũ nawe ũrĩ thĩinĩ wa thĩ. Ũrĩ thĩinĩ wa thĩ arĩa mũraruta nao wĩra arĩa mũrathiĩ na mbere na andũ a family arĩa mwĩrĩ thukuru nao. You will find that it's very easy to gain these parasites. Na tũrerwo wĩkĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ you deal with them. You deal as soon as you recognize kana ũkorwo he handũ ũtobokaga o mũthenya gĩthambĩrio-inĩ. Felicia he rwĩmbo rwenagwo ũguo tũthiĩ tũingĩre gĩthambĩrio-inĩ gĩa thakame ya mũrũ wa Ngai. Nĩ tondũ hau nĩho mehia marutagwo. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ njehere hau ha parasitic sin. Tondũ roiga atĩ dhambi inayotung'ang'ania. Sio kutung'ang'ana, inayotung'ang'ania. Gwecio o kĩrĩa ũrarĩa na kwĩmbehia na mwena ũyũ ũngĩ makoragwo makĩgucia. O kĩrĩa ũrameria woima handũ ũkenete ũkerorera ĩtagwo kĩ inoro ũkaigua ningĩ nĩ warakario. Na ũrarakario nĩ tondũ ya andũ waikara handũ hena ngũha. Ũkarakario nĩ maũndũ matakwĩgie nawe no nginya ũcoke kato dipu-inĩ. No nginya ũcoke mũnanda nĩgetha ũtherio. Na kũrĩ kũndũ kwaga gũthiĩ. He handũ ũmenyaga harĩa nyumaga na ngũha every time. Ĩyo thimũ ndoya nĩ njũĩ no ngũha. Ndathiĩ kũu nĩ njũĩ nguma na parasites. But kũrĩ o maũndũ matũkoraga in the normal business of the day. Na ithuĩ no nginya tũreke kiugo kĩa Ngai gĩtũtherie. No nginya tũreke kiugo kĩa Ngai gĩtũtherie. Wahota kumagara ũguo ũgĩthiĩ na bara ũkore arĩa marĩ bara nĩ andũ maiyũirwo nĩ parasites. Ũkarekerio imwe mũndũ agakũhũrĩra honi we uma na thayũ honi ĩgatũma ngoro yaku ĩrakare. Ĩgacambicũka rwĩmbo rũrĩa ũkũinaga ũkahoria ũkambĩrĩria kũnegena andũ aya mamenyire gũtwara ngari kũ. Na hau mũndũ uma na rũgoco akorwo nĩ mũndũ ngoro yake nĩ yathũka. Hau rĩ twĩragwo mũndũ atobokaga rũĩ-inĩ rwa kiugo kĩa Ngai. Na rĩrĩa wathoma kiugo kĩa Ngai gĩgagũtheria na gĩgagũthambia. Amen. Bwana asifiwe.
nigetha tukorwo tuli andu matakarehwo thi ni nguha, andu matakaninwo ni kindu kingianinirwo with one jump in a cattle dip. Kuri andu marakaraga makoiga nie ndiguthie ndigũcitwara. Kuri andu manogagio ni uhoro wa munanda every week, no riria ng'ombe weka rodo ni East Coast Fever otwero, you will not have nobody to blame. Deal with things today. Hau hakere aroiga atiriri ati verse 2 ikoiga tucuthiririe Jesu uria we mwambiriria na mulikia wa witikio witu. Maandiko marega, for the joy set before him he endured the cross and despised the shame. Riwa niho mundu akue mutharaba wake o muthenya na kire gutuma okue mutharabari ni gukorwo you have a vision of the joy set before you. Na rimwe tutionaga gikeno kiu, rimwe ni tukoragwo gikeno kiu ni kiageire kibii, maitho maitu magakorwo ni maratuika short sighted. Twarutagwo science ati kuri andu short sighted na kuri angi long sighted. No ni kuri hindi tukoragwo na murimu ucio wa short sighted, ukona o muthi, ukona next year, ukaga kuona kikeno kiria tuigeirwo mbere witu. No Jesu tukerwo tumucuthiririe ucio ri wakirireirie kunyararwo guku thi, akirireirie kunyararwo, and he despised the shame. Can you imagine mundu okirete muthenya umwe akoiga, na by the way nie ne nie muru wa Ngai, agacoka akoiga nie nie njukite kumuhonokia. Akorio wina degree cigana? Aca. Akorio no ungikuheana maratathi ati we muru wa Ngai? Akaga aca, nie ne nie, my father and I, we are the witnesses. Agacoka agakua andu 12 agatuma matige mawira mao mamurumirire, magecie ni magatuika thamaki othe makoragwo gikuo gia thoni. Muramuro the witu to despise the shame for the joy set ahead of him. Dogehota gutengera na dogehota ko endure if you don't see the joy before us. Twerwo ni alishoka, mwathani no arashoka. Na rimwe nituthiaga ni undu wa maundu ma o muthenya kana ma season tuka lose sight of the joy set before us. For you to say no, for you to say no to the current temptations, you have to have a very clear sight and a very clear vision ya maundu maria maigitwo mbere witu. Amen. Ciana citu ni tumekaga uguo, ni tumeraga wa tiga kuria yo ni tukugera Chick-fil-A. Ona yumaje gatia ekumiga thi for the joy set before them. Umura mwerede wituli ona ithu ni tukubatara that vision. Eo Jesu onire gikeno giki which was enough to cause Jesus to endure the cross and despise the shame. Rimwe shame ne igehaga muno, ukoigwa na eto gucoka Misiri, ukoigwa na eto kuiga mathanu athi, ukoigwa na eto kuiga icembe thi, ukoigwa na eto kuhana ciana cia Israeli, ucurie ndarama miethie-ini, uge tutingeinira Jehova rwimbo guku bururi wa geni. Ukoigwa onawe ri, onawe kari owe uguturo huthiritwo. Muru na mwereitha witu, we have to see the joy set before us. We have to see, na uguo niguo ndirakuhoera muthenya wa umuthi. Tondu ti mundu ugwitite na ti mundu ugakuhe muoyo, ti mundu ugwitite na ti mundu ugakuhe thumbi. Ni hari gikeno kiigitwo mbere witu, ni hari gikeno twiriirwo, na gikeno kiu nikio gitumaga tukiriririe. Wona mundu agikiririria ti tondu ena hinya munene, ni tondu he kindu arona.
self control ya mwana ucio ti gucenjia ya cenjia. They still have the same self control. No wamwira tiga kuria thwiti ni tondu ni ngukugurira Chick-fil-A ni gikeno ona giatuma agie na will ya kuiga thwiti thi. No aiga muthiguiti thi because of the joy set ahead of him. No rimwe turiaga thwiti na mithiguiti ni tondu tutire turamenya ciraniro iria twereirwo na gikeno kiria kiri mbere witu. No nginyagia maitho maitu mahinguke. May our eyes be open to see the joy set ahead of us. Because the will to say no to the temporary pleasures is connected to our ability to see the joy set before us. Amen. Tudu no gitore ukora tu no we uthambagia kanitha, no we ohataga, no we okinyaga wa mbere, no we hoyagira andu, no we hoyagira family yanyu, no keiguo na were onawe ni ukunoga. Tondu urarora acio, urarora hau, urarigwo kai gutari mundu ungi ungiuka nake oe kihato kana oe vacuum ahate. But if you look at that, ni ukurwo ni hinya. No warora gikeno kiria gitwetereire ati hari mwathani ugakwira uka na ndagagwita mwe gurufu ndakoiga ni wekire wega tondu gurufu yanyu ni mwahatire kanitha akuga ni ndonire wihokeku waku, ni ndonire uria waturire ukirireirie ona kunyururio thiini wa nyumba yanyu, ona kunyururio kwirwo we uturaga kwa Ngai na gutiri undu Ngai uyu agwikagira. Ati Jesu when he was naked daroraga nakedness yake, daroraga kunyururio kwa andu, aroraga gikeno kiria kigitwo mbere wake. Na maandiko makoiga thiini wa verse 3 nigetha ndikie akiga atiriri tuguthoma 3 na 4. Okay, thome na Gikuyu. Riuri nigetha mutikae kunoga kana kurwo ni hinya ngoro-ini. Curaniai uhoro wa ucio wakiririirie ngarari nyingi o cia ehia magikarania nake. He endured hostility. Some versions ciugaga ati controversy of sinners against himself. Aria mamwiraga we nawe ri wiciragia uhoro wa matu-ini, we nawe turao kuhonoka, we nawe ri riu niki ungituonia ati riu ni uhonokire. What is the difference? Dirikana Jesu oigire ndari na handu ha gukomia mutwe, no athire akihonokagia andu ta Zakayo, agicoka agithikwo mbirira ya andu mari atongu. No ti tondu ni agurire mbirira, ni andu angi aria ahunjagiria. Uyu waigaga niwe mumbi wa indo ciothe, ndari nginya handu angikoma. Na maandiko maroiga atiriri, he endured hostility against himself. Umucuthiririe nigetha ndugatuike mundu wa kurwo ni hinya. Tugwikira koma hau verse 4 akaiga atiriri, ni tondu mutiruite. Verse 4, inyuiri mutiri murarwa o nginya mukoira thakame mukigianaga na mehia. You have not resisted to bloodshed. Na koguo ici nguha bara iria twina against them, we must fight it. We must fight it even if it means bloodshed. We must fight it. Ciana ikiheo dawa cia minyo ciakoragwo na bara nene muno, bara nene. Aria matwaraga ciana immunization niwe ciana uria ikayaga cindano ya mbere, ugacoka ndagitari ukona ena cindano ta 8 hau cietereire, na muciarie hau unyitite mwana ukerwo unyite mwana, ukarora ruthingo ukaigua ria kaire, ukaigua tukuringa ndagitari, no ni uramenya dawa ciothe no nginya cingire mwiri. Na ithuiri no nginya twikitikire cindano itonye kiugo kia Ngai. Ni muhunjiri koigaga ati
Nimepata sindano. Vijana pateni sindano. Sindano ni ya Yesu. Ocio muhunjia kiugo uguo ri aiga tusikatae. Twetekere kiugo kia Ngai gitonye ngoro. Because we have not yet resisted. Ndureganite kuga ati ni ukuhoria nyamu iyo, kuga ati ndugutonya nyamu icio, kuga ati ndukwenda kuigua maundu macio ringi. You have not resisted yet to bloodshed. Regana namo. Rua namo. Let your fight be continuous. Rua bara nginya uhotane. Ino ni bara yaku. Resist even to bloodshed. Okay, joke hau hanini. Have us thini wa Psalms verse 3 eroiga ati ucio wa kararinirie na the sinners. Nimekujaliria verse yo. Yugaga ati he will deliver you from the strife of tongues. The strife of tongues. Somewhere in the book of Psalms. Wamiona no ujire. Mwadhani adirikania. We connected to verse 3. Psalms 18. You find it? Shall deliver you from the strife or the striving tongues. Ni tondu wira uyu murarua naguo na ehia. It's not necessary adumokaga kuriwe gukwira the striving of the tongues, something like that. Okay, Psalm 31 verse 20. Psalm 31 verse 20. Ketwa bereria 19. Wega wakuri ndukire muingi uria uigeire andu aria agwitigiri uria ningi wanekera aria makwihokaga ciana cia kirindi o ikionaga o hau we uri haria he gititie niho uri mahithaga moime ndundu-ini cia ekinae uri magitanagia thiini wa githunu kia mwigunyi meherere thogothogo ya nimi ciao. Meherere thogothogo ya nimi ciao. There is a place Ngai akohithaga away from the strife of tongues. Some other version connected to this verse, Ayufu 5:21, emetaga the scourge of tongues. Nitondo kuria andu maruaga nawe no ndukamona matigakuhurira thimu no against your life. They are striving with you the strife of tongues. Na maandiko maroiga we stand firm. Amen. The Lord will keep you from the strife of tongues. Kuri bara cia nimi. Mundu uyu ndagakuhura ikofi, mundu uyu ona ndagoka kuriwe, no akoragwe handite in your life to speak against you wherever you go. Wherever you go, kuria do shaitani akoragwa handite to be against you, eta with the strife of tongues. 21 verse chapter 5 here Job, you got the scourge of tongues. Nitodu nime nesituikaga like the sword. No na very mandiko makoiga that you endure. You endure as you resist against the controversy and the hostility against ourselves. Nitodu rimwe ituhuraga tugashoka o guhaine. Amen. No ria Satan areka. Mandiko maraiga atiriri ate he endured such hostility against himself. Uria mararia makiaria ri matumaga ogwe magerio-ini. Ni tondu watuika mundu stressed, ni tondu watuika mundu uritwo ni hinya, ukaigua maundu maria maroigire, ukerwo ria ng'ani arekire, ukerwo ria ng'ani nake aroigire, ugatuika mundu wa kurwo ni hinya, ugatuika mundu wa gutofoka o hari oroimite. No nawe no nginya utuike mundu wa kwihanda. You have to resist
You have to resist. You have to endure the strife of tongues. You have to endure the strife of tongues. Nigetha uhote gutengera wega. Na yoturero, you have not resisted to bloodshed. There is hostility against the children of the light. There is hostility against shokaga through discouragement. Verse 3, lest you be discouraged, lest you become weary and discouraged. In no hostility against you, in no the strife of tongues, go break down. The idea is to break you down, nigga okoro vulnerable or ogwe magariine. And so, the strife of tongues, you must now challenge it with the word of God and endure. Amen? Bwana asifiwe. Nitogotoria, nitodu wali olebere witu. The author and the finisher of our faith ni atolirie, na twamucuthirerio na ithui no tugutoria. Ona brother ciake moigite uyu tiganai nake uyu kichwa iliruka. Uyu mutwe ni warugire, maandiko githungu kiuga he is beside himself. Na akimoigaga he is crazy. He has lost his mind. That was a testimony of his brothers. But Jesus did not turn back to have to answer every single person. Na wale mali makanithaine makiuga uyu ni kwiyambararia bararitie uyu one na daimono. No ngokiritwo wina daimono we. Ndugire wakinya hau umiriria muru wa ithe witu, umiriria mwari wa ithe witu. Na wakinya hau ri ni wagikinya haria Jesu ari. Amen. No wagikinya haria mwathani ari. And so we are told to run. He na kihitahitano na Ngai, he will not take excuses. Bwana asifiwe. He will not take excuses. Ugete nie ne kwalererio ndacabirio muno ginya riu ngiuga ona ndigutengera aca kihitahitano o mundu ena giake na o mundu ena maundu aradio namo. Every single one of us has things we are dealing with. Gukira gutengera ringi, it's a decision we must make. Na kuga, I will deal with these things. I will deal with these things. Na shiokaga through the strife of tongues. Ona wahi golera through the strife of tongues. You become weary, you become discouraged, you become vulnerable. Guhaikabelia gotonya. No siatonyari. You don't have to partner with them. You don't even have to feel bad. No gutofoka lidhabiroine. Bwana asifiwe. Tikuga ate weo, leo nie ndakegeire kuha, leo nani ndegoteka ihenya riri, aca no gweterera oigire kiugo-ini kia Ngai giguthambie uthie na mbere na ihenya. Nigetha turikie. Amen. Nguria Pastor Alice na Chaplain Mary matuteithie na giathi nigetha twamukire turi ngwataniro. Maandiko moigaga tutanoka kuria giathi mundu ethuthurie. Na umuthi ni ingiuria korwo twethuthuria akorwo hari undu ngoro yaku kwira kana thamiri gakwira kaundu gaka tikega kaundu gaka gatiri raini wira mwathani agutherie. Tutonye hau githambirio-ini ithambirio-ini nigetha tutherio na tukorwo turi andu mangiamukira mwiri na thakame ya Kristo. Amen. So ingikuria uinamio thio waku kwikorwo hari undu thamiri yaku irakwira haha ti hega. Maandiko maroiga ati Ngai ndi munene gukira thamiri citu. And so if our conscience is accusing us, then know that the Almighty is also pointing to that thing. Tumwire na alikorwo atutheria. That is your responsibility. Ngai na alikorwo atutheria. Tutherie na thakame ya muruguo Jesu, tutherie na kiugo giaku Mwathani nigetha tutuike andu agireru, nigetha tutuike andu athingu na theru, nigetha tutikaregwo niwe Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Niturerwo ati kuria araika maregirwo niwe, niturerwo ona Esau ni aregirwo niwe. Ngai witu twahoya Mwathani otore oturaga tene na tene, na undu wa thakame ya Jesu na kiugo giaku githeru ututhambie na ututherie nigetha twitikirike ona kwamukira mwiri na thakame ya Jesu. Thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoya na gwitikia. Amen. Amen. Tukiamukira mwiri
reke twetanĩrie nĩgetha twamũkĩre tũrĩ ngwatanĩro. Let us receive the body of Christ. Amen. Please, let's have the people of God. Andũ arĩa athingu nao reri me ngoro njega ciyũire ma nĩmĩ ciao tarĩ njambanio ta ĩmaigue ũrĩa marathimĩtwo nĩ Roho wa mama na riũa rĩkĩratha rĩrathaga ndume gathira andũ othe marĩkenera ũthingu ũhana ta itu rĩrĩ na mbura yarĩkia rafi othe na tũmothe moragirwo makĩrũĩra thingu na horeri itigathahio amaki wa kwĩhokeka mũtĩ ũrĩa wathĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ harĩ ũhonokio nĩho hema gwĩthamba mehia mathire thamaki wa kwĩhokeka mũtĩ ũrĩa wathĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ harĩ ũhonokio nĩho hema gwĩthamba mehia mathire ũthingu nĩo ũiganu wa kwĩhoke twetereire ciana Mr. Florence nĩ mathiĩ ngwĩciria nĩ metwo ya awali amali odhuna odhigu nane madhoirio horo wama roho igire metago idhuke na meteme umo nige metago meigua nane mali mamote ũrĩa wathĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ harĩ ũhonokio ndĩho hema gwĩthamba mehia mathire ũthingu thamaki wa kwĩhokeka giria tuhingũre gĩkunũko kĩa igũrũ tunyite mwĩrĩ wa Kristo
na guoko. Nigukorwo ni ndamenyithirio ni Mwathani uhoro uria ndamukinyirie inyue ati Mwathani Jesu o utuku uria kunyanirwo oire mugate na arikia gucokeria Ngai ngatho akiwenyura akiuga atiri uyu niguo mwiri wakwa uheanitwo ni undu wanyu ikagai uu nigetha mundirikanaga. Reke twamukire mwiri wa Kristo turi ngwataniro. Tuhingure gikuniko gia keri. Ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanaga. Reke twamũkĩre thakame ya Kristo tũrĩ ngwatanĩro. Ũrogocwo Ngai witũ na uronene hawe wikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene, arĩa othe makwĩhokete na makehoka thakame ya Jesu nĩ matuĩkaga andũ a gũtherio na magatuĩka andũ etĩkĩrĩku nĩwe kũna. Ũrogocwo mũthenya wa ũmũthĩ na ũrotũgĩra, we ũtũthurĩte na ũgatwĩta ciana ciaku. Ngai witũ reke maroho maitũ mathiĩ na mbere gũtherio nĩ kiugo gĩaku, nacio njĩra citũ ithiĩ na mbere na gũcangarara ũtheri mũthamaki nginya tũhane ta riũa rĩkĩara. Ũrogocwo Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahona gwĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmũrathima. Mũthenya wa November 22 nĩ tũgakorwo na mahoya makanitha thĩinĩ wa city ĩno ya Birmingham, na tũgakorwo tũrĩ kanitha wĩ harĩa First Avenue wĩtagwo Jesus House wa Pastor NFA Feni. Nĩ tũgwĩciria nĩ mũtũmĩirwo the flyer. Nĩ ingĩũria just to request you to make time to be there on that Friday. Mathaa matatũ mahoya na kuina tukĩrĩrĩra itũra rĩrĩ rĩa Birmingham. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Reke twarahũke nĩgetha tũgĩtigane. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, mũthiĩ na ũtheru na ũthingu na ũgĩ.